Ũũ nĩguo barabara ya Outer Ring yatariĩ mweri ũmwe mũhĩtũku, kũrĩa aikari makĩragĩra barabara gatagatĩ gũkũ ngari ikĩhĩtũka na ihenya. Mbica-inĩ ĩno tũrona mũtumia anyitĩte kana na marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkĩra bara kũrĩa metereire ngari ihĩtũke nĩguo makĩre. Na wona ngari ici iria irathiĩ na thibindi ya igũrũ ciathira, magakĩra gũkũ makĩhoya ĩmwe ndĩkamakorerere marĩ gatagatĩ. Mathĩna maya mothe marehetwo nĩ wagi wa ndaraca ya gũkĩrĩra barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ aikari a mwena ũyũ wa Baba Ndogo. No rĩu aikari marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa waki wa ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ aikari rĩrĩa marakĩra barabara kwambĩrĩria gwakwo. Rũhonge rwa KENHA nĩruo rwetĩkire mbu ya aikari aya kuona mĩtino mĩingĩ ya barabara nĩ ĩraribotagwo kũhanĩka mwena ũyũ. Kambuni ĩmwe ya gĩcaina nĩyo ĩhetwo kandarathi ya gwaka ndaraca ĩno. Ndaraca ĩno rĩu ĩtanyĩtwo kũnyihanyihia mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno ũrĩa ũrehagwo nĩ andũ rĩrĩa marakĩra barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.